Cukuru wa secondary wa Gakanga uria wakitwo na mabati riu ni wambitie gucenjio guku irathi ithatu iria ciakitwo na mahiga cikirugurio ni mumbunge wa Kieni Kanini Kega. Irathi cigutumika ni arutwo a irathi cia form 2, form 3 na form 4. Mothe sebole karetwo kuma kuria kwa mabati na nĩ mwendera guku 2 weeks ago ndiramwira nĩ mukuma kuria muke guku umothe turoka turugurie irathi ici ithatu koguo kuma form 4 form 3 form 2. Aciari na arutwo ni mamukirite waki uyu makiuga githomo kiaya kugacira ni undu wa mogaruruku maya. Turacokia ngatho ni tondu guku gutirari guthaka muno no ni tuonete ugaruruku ni tondu irathi ici ni twakirwo na ni tuonete ugaruruku munene muno. Turakorwo na mathina maingi muno makiria irathi ira twari nacio cirari cia mabati na ni irathi irari na heho muno na ciana ni irakoragwo igikate ikirwara ginya mirimo ya heho na riu irathi ici ni njeru na ni tukenete muno. Kanini ni eranire gwaka kirathi gia form 1 o ndumwe na wabici cia arutani niguo onao kumeheria heho-ini ya mabati.